My boss, nĩ ndagwĩkĩra rĩera-inĩ. Acinanga nĩ ndakũgeithĩka wĩ thayũ. Nĩ ndakũgeithĩka, ndĩrakwĩra wĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Ĩĩ, nĩ ndĩmenya nĩ igua. How are you, Archbishop? Archbishop! Hey, Zebu, Zebu! Kaibaga 1! T Master 3! Rĩu nĩ wetũkĩtwo nĩ Samido. Rĩu-rĩ, My Archbishop, rĩu nĩ ũtigire kũnegena na nĩguo ndĩratigire hwaĩ ũnegeneitie. Niĩ ndiĩ kũnegenetie ona ha. Ũrakĩnjĩra atĩ ndirenda warĩrie Mũkenya. Niĩ nĩ ũma ndĩraririe. Ndĩrera andũ atĩ wathiĩ Amerika waheirwo ndeto ciakwa nĩ andũ oru, woka ũkĩrwo ũnyingate. Atĩ ndige kwarĩria mũndũ mũirũ. Na ndiĩ Gĩkũyũ. Atĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩarĩria Gĩkũyũ. Ndĩrerwo ngũbute. Ĩĩ, hau hothe nĩndĩranyuire marĩa. Andũ othe Ndĩraria nake ira. Andũ othe nĩ arwaru. Andũ othe tigarahũka. Atĩ? Matemo tũrarire nake hwainĩ akĩingĩra show arahe ũhoro ũcio. Man Saimo arakwĩra atĩa? Atĩ nĩ anganĩtie icera rĩakwa na mũirĩtu ũcio. Atĩ no ndiaiguire. Kana ndaiguire nĩ ingĩagunĩkire, no rĩu mũirĩtu ũcio ti mwega. Brother nĩ kĩnjĩra atĩ ndakararirie wĩ mũikamba, rĩu nĩ ngwĩyonera. Gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrona. Nĩ nyonete rĩu, tondũ rĩu waigua ndĩrarĩria kũ nawe kũ. Twaragĩria hakuhĩ. Oh my, nĩ tũkũmicĩte mũno our Archbishop. Thank you. Na nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũrendaga twambe tũkũhe kahinda ga gũkorwo rĩu ũkĩamba gwĩtĩkĩra. Ndũĩ nĩ ũraugĩte ndũrenda maũndũ maingĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩramaregete mũno. Ndĩrerĩtwo nĩ andũ a wendi mwega matongoretio nĩ His Grace Mwangi Zakayo Wanjirũ. Nyambe ngũhe obu nĩgetha raini ĩgĩtuĩka kiria ndũgakorwo ũkĩhũgahũgia matũ gũkũ. Ũkiugaga kwaya master nĩ mahithire atumia na kũrĩa kĩanda mũgũnda-inĩ. Gũtikainwo. But we have really, really, really missed you, and congratulations. Can you imagine? Thank you. Ũrĩũkaga tondũ nĩ ũgũka tũkauga, "Are you ready for Archbishop?" Nĩ kameme karĩkũ wanaigua kena Archbishop mũtambo-inĩ bũrũri-inĩ wa Ũgĩkũyũ? Tell me, tell me. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene, tondũ nĩ ngũheaga karũgano atĩ kameme kau nĩ kamũthingi gakwa ga kũneneha. Oh, amen. Ngĩgatuĩka ti kũneneha mwĩrĩ, ngĩkaneneha have that big name in a to have a position in thuragwo. Rĩu kameme always is around me, is about me, is for me. Na ithenya rĩu rĩagĩa ho rĩngĩ no ngũka. Amen. Nĩgetha twĩre ũritũ ũrĩa ũhana thĩinĩ wa andũ. Noguo, noguo. Na nĩkena nginya nĩ kũnginyĩra. Yes, nĩ tũkwendete mũno. Na nĩ wega gũka ũndũ-inĩ ũcio. Onakorwo niĩ ndirakĩũĩ mũnene ũrĩa ũraingĩra araingĩra anjie wĩra naniĩ. Noguo, we nĩwe ũrarĩ wa mbere gũka kũgaĩrwo wĩra. Ĩĩ, na no ngũkĩruta. Nĩ ndĩrendaga kũigua kana wĩ sawa sawa. Indirakwĩra ndonire werwo nĩ watuĩka Archbishop ũkĩamba ũkĩng'ang'athara. Ĩĩ, nĩ rĩera rĩka kwa hinda na ngĩniara iromo na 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 Stacy ndakĩrĩ ho ahe maĩ marĩa aheaga. Stacy akawĩra etĩtwo na nyuki icio nĩ ngakũhe woka, na nĩ ngakũhe cia T Master nake kũrĩa aratũraga. Oi, rora Tracy tu, tondũ mũtikanendie itarĩ ho. Mũtikanendie kana kau itarĩ ho. Na kaho mwetererie ingĩkorwo thabarĩ. Tũtingĩkendia ũtarĩ kuo, my dear. No ũkinye handũ we mwĩ thabarĩ na kũu kĩraumĩra haha. Kaigue kĩero kaigue kĩero. Aca, aca tũtingĩtĩkĩra. Ingĩtĩkĩra. We love you so much, we appreciate you, and we are looking forward gũkorwo twĩ na igongona rĩa gũkorwo atĩ rĩu nĩ wakindĩrwo wĩ Archbishop Ndagĩtarĩ JJ Maina wa Wangarĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ndeciria nĩwe the first Archbishop son of a single mother. Ngai nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ciothe, and I know wherever your mom is in heaven is happy and proud of you. Rĩu na nĩ ndĩraririkanaga kahinda karĩa ndagerera ũguo na ũhoro wa kũmuni mũkũrũ, na ũndũ ũcio ndwakĩrĩ mũnini harĩ niĩ. Na ndaririkana ũkĩngania niĩ na Wangeci gwĩka memorial. Oh yes, I did. Na nĩkĩo ndũire ngĩra andũ atĩ ũyũ ti mũtumia, nĩ mũthuri. Andũ marĩa arega mathiragĩra o hau. Nĩkĩo ũraria waheo itĩ cia thuri, ndũkarigwo nĩ kĩĩ, tondũ atumia acio mangĩtua kwaria no megũgwĩta. Na nĩwe kaũndũ kau no gagũteithirie kũhona, no ndũracoka kuga nĩ wangirĩire no kĩrega kũhingũrĩra gwaku ta mweri mũgima. Tũikagĩria mahiga barabara twĩna Mũigai wa Njoroge. Nĩgetha kũhingũrwo. Nĩgetha kũhingũrwo atĩ nĩ ndakũgiria twĩke momorio. Ĩĩ, naiguĩte ũguo. Ndahingĩrĩte. Nĩ gũkwenda na kũmenyerera ngoro yaku, our Archbishop. Ah, nĩ mũngenagia mũno. And we love you so much. Nĩ wageithio nĩ Jackie Wareire na makaraci marĩa mangĩ. Makĩrabi marĩa atongoragia. No rĩu nĩ ndĩramera mamenye maguta nĩ mambatĩrĩte, mamenyerere mũno. Rĩu kĩraci nĩ ũkuona ambatie maguta make onake ndayathũkie wĩra. O noguo. God bless you so much. Nĩ tũgũkũhũrĩra twaumĩra. Ngũkwĩra ũkiugo kĩmwe tu ngũtige nĩgetha ũtindĩke cũi. Nĩguo. Njĩre athikĩrĩria aku atĩ ũkĩneo maĩ ndoo ĩmwe rĩ, wĩkĩre mũberethi gaceke ũite rĩ, maĩ mau no ũite mwaka mũgima. No ũngĩkĩra mũberethi mwariĩ rĩ, no ũmaite na ndagĩka ĩmwe. So value na necessity ya mũndũ gũtũra na kwa achieve itendaga nĩ mũberethi kũrutaga naguo. Nĩkĩo wonaga mũndũ ũmwe no atũre akwerega o bundi 1994 no mahiga akaga, no mũkore thaa ici no bundi, to kamũberethi karĩa nĩ gaceke mũno, ndahotire gũkahũthĩra o rĩmwe. No nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithagia makahota gwĩka naruo, tondũ iheo icio nĩ Ngai iheanaga. Na rĩrĩa twaumaga, twaumire cũĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte nayo, twaugire atĩ mbarathi ngui ĩ muoyo ĩ bata gũkĩra mbarathi nguũ. Gũkorwo muoyo kũheaga mũndũ hope. We tondũ ndĩ wa michezo, nĩ ũĩ nĩ ngenete mũno. Nĩ ũndũ wa Liverpool. Nĩ ũndũ wa Liverpool na Harambee Star. Na Mushiri, Mushiri. Nĩ ũndũ wa mwanake ũgĩtwo Mushiri, Mushiri mũthiki wa jeshi. Na aumĩrire oro rĩmwe tũtoĩ kĩndũ ta kĩu. Kamũberethi gake karahingũrwo nĩ Ngai o rĩmwe, atĩ nginya ciana nĩ iroiga Mushiri. Nginya ihĩĩ. Nginya ihĩĩ. Nĩ iraiga Mushiri. Nginya maetoto ga mũrata waku anjĩtaga Mushiri. Mushiri. Nginya thũngũ. Imagine Ngai athondekere tu atĩ mũberethi waku ũhingũrĩrwo kĩrĩa Ngai akũhete mũthenya ũmwe kũiyũre thĩ yothe, Mushiri. Oh yes, Lord. Mushiri. Nginya Barcelona mareta Mushiri. Oh yes, kĩharo kĩgima na thamaki. Amen. Mushiri. Amen. Ngai witũ arohingũrĩra arĩa watũigua nawe na magũthiĩ na mbere kũmũigua, ta ũrĩa onawe agũtuire kũrutire gwitũ Nyandarua gĩkũrehe kairĩtu, no you are queen. Ngai ũcio wĩtaga andũ wĩkire na mũciĩ atũhe tũhoti ũcio, tũthondeke angĩ. Thank you so much. Thank you. Rũmia rũndũ na mbere gwaka we. Thank you. Nĩ tũgũkwarĩria baadaye. God bless you. Bless you. Bless you. Archbishop Dr. JJ Maina Congratulations. Wangari. He.